Ambulance no ihanyukitie murwaru thibitari-ini imwe ya Narok na ni undu wa muhatikano wa ngari iragerera mukira-ini wa bara niguo ndigate mathaa. Nayo eno ĩngĩ irahatikana na ngari barabara-ini ya Mbagathi guku Nairobi ikihanyukia o murwaru thibitari. Na ndereba ona ndarateithĩka ona akiagera mwena mũru wa bara. Undu uyu niguo tumite mũmbunge wa Tinderet Julius Milly akinyie ndereti bunge akienda gwakwo bara iria itari huthiragwo ni ngari ingi o tiga iria cia guthaitira mogwati. This particular motion is trying to address issues that is going to save this country a lot of money in terms of foreign exchange. Makinyita mbaru riendekithia riu ambunge ya maroiga ikinya ta riu no riteithĩrĩrie kuhonokia mioyo mĩingĩ. We can save a lot. We can save a life, Mr. Speaker, and we can rescue a situation at the same time if we have the service lanes in our roads, Mr. Speaker, sir. It takes time for an ambulance to reach the hospital. Sometimes, Honorable Speaker, the patient dies inside the ambulance because of the traffic jam along that road. A number of investors have even lost their properties to fire. Not because the city government don't have fire engines. It is because to access those particular areas is at times difficult. It is actually not possible. Ona kuri uguo kuri mari na nganja iguru rigi uri undu uyu gukinyanira kuona ona kuria barabara ciakitwo gutire na kundu kungi gutigaru gwakwo barabara ingi. Mr. Speaker, we have a challenge of the land. The other day, even when you just look at Uhuru Highway, I wonder whether there is any room for expansion. Mind that the motion is very good, but the aspect of the practicability in terms of implementation indeed becomes a challenge, Mr. Speaker. Rere tirita ria mbere ndereti teno gukinyo bunge-ini kuona mwaka-ini wa 2013 uria wari seneta wa Kirinyaga Daniel Karafa no akinyetie ndereti teno bunge-ini ya Senate. Akenya aingĩ nĩ mahĩmbĩirie watho ũyũ na kuga atĩ nĩ watho mwega korwo bunge no ĩtĩkĩre kũhĩtũkia. No kĩũria kĩna aingĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa twĩ barabara citũ rĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ gũkinyanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.